Ona cuba ndo naiga thi. Aca. Uthire nayo. Uthiete mire mweyo. Wina cuba ya iria. Umaimite thutha. Nawe ona baba wanyu kamenya riu guko ni kuragwo ndiroragwo mu. Atia koragwo ndungi. Aca. Kahurwo ni nginya cucu wanyu. Aigua wikire. Na nginya maya ni mari thi hingo tondu ni uguka uge. Ukuga ni muma na kurino wakinya muma na kurino. Ni uthire wakora makiina wa mauma thutha. Na wacokera ku ndacokera mihuti. Wakora baba wanyu nake ri wakora ni acenjirie mubuto nigetha arute mucibi akomanyare riu ena turaki suti niwetereire hau eithiete thutha wa kakiti ogotamburukitie makinya kekwire safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo Katatu Kihomoka ni him and only one. Yes Heze Jongo na mo korino. Yes na ndathikiriria nyimbo cia Heze ni ngenaga ngaririkana tene wa tene ndadini ina meirio muno by the way. Yes ila mahoyagira miti-ini na iharo-ini rukuona especially na thoko-ini monaga andu open space makahatwa kanitha no riu awandaro macokie moka magicenjia maundu macio bakire makanitha na mamwe manene muno. Exactly. Yes hali ya kisasa. I'm telling you. No tene no wakoraga Saturday kana Sunday ni mokire na nduko matigite na ni uhurite ngirathi igiri cia murati na kana cia ngire cia mucanga ukaigwa muhunjia igatiriru aikorwo he mundu he urenda kuhonoka ri eke atia aumire ugacomoka we na ngirathi ciaku baithe ukombo ukaturia maru na kiremba ndio kuria giacomokaga ugacokokerwo atiriri ukohwo kiremba rucini ukaroga ningi gukiruta ona no era go ari ke kono kokero aririo ni athuri nigetha ukimenyeke hari uri kuri uri rithagirio agakwire. Yes by the way it used to be so by the way sometimes back materi na kanitha permanent hard samateri ati na kanitha marokire kwa just the other day and it used to be very sweet by then matukenagia muno. Yes tondu mwathia kanitha inyue mukaima kanitha yanyu mugakora yao no irathie na mbere mugatindikana nayo by the way nginya ihinda ria kindu thaa 11 na kuu na nyimbo thaka muno na kurugaruga. Yes ndu kuona acoka hara kigongona-ini makaruta iratu ndu kuona andu cigitwo I'm telling you. Yes it used to be very beautiful by then mahinda-ini macio na ni mari na beliefs nyingi muno ihinda riu tondu nginya ngari matiathia ni ngurikana aria mokaga gwitu ri moma murimo wa mathira na ni weragwo ati matingiingira ngari matiatonya ngari moka maguru na ngimo makuru gwitagwo thangathi othe macemania riu makiamba gukiarahura matongire na magigia indo riu na magithoma muno gwitha guthoma. Yes magicoka riu gukigia na mwarahuko ngi mweru gatagati kao na ngiru kuona riu na magithera ngiru kuona. Yes tene by the way ni makiraga na ni matukenagia hindi yo we ni twaguo turoreka tibio yao kana no icenjio macoke uria mari macoke guo mari ona ni mamuvire with time ndio ni makoragwo me sawa no aririkana nginya ni marutaga kiria magwitagwo atia kuribaika. Yes ndio kuona tondu acio ni wa mbere ona ndana igo magithioma acio ni mathiomaga by the way na wathiomagirwo na kindu kiria wero gikahinga au akuhinga ndigwitikia yahingaga tu no ni ndoka kaiguo especially o ene wega ati na nimacoka maruta nginya mithaiga walikuwa chonjo by the way by then mahinda-ini macio akorino ona na ruko makorwo matigirire aingi na guku gwitagwo ruco na guku Murang'a ngwicia kuu na uko mari oku aingi bio na miena na Kinangovu ni aingi muno ariu guku na githitia anene aria mathomire na Wandaro na githi ndukuona na Karangu na Martin wa Janeti anu mathieta guthie by the way ni akiriu acio tene ri tene ona matiathiaga driving aca utwarithie ki matagithie kana ngari ndio mokite ati amagetikia ati injiri ndibataire kwenezwo na ngari ma practice aga Jesu
guthi uria thiaga weru atuikanagia uti handu athire na ngari ici mathomire kinya magithie ruraya aingi watire mbere gauka guko mitandao-ini wari munene muno ahikagia muthungu ahikagia ni amuhikia akimuhikia ni yes ucoke ukiuga ni mukurino mathomete muno riu matiendaga itheru aca iri macokire magiona thi ino ri ungikara gi Kristo ri andu aingi ni magukanyanga muno ungikara magigutharawaga ungikara gi Kristo aca thino ni rabatara muno ekubatara mundu tumatho twatene turia twari tuingi twa dini yao ri andu ngimamenya tondu ri maunire ndungimamenya ri tondu riri ndungimamenya tondu rau ni mathire kanitha-ini thiini yes riria mari na guku nja ri riria wa makoraga mundu ni arugamaga ona yo kenyitaniri ugo wambe umerorere yes drama yaringwo wega tondu nukiri aria mahura drama ri yahurwo wega nawe ugacoka nayo ugeka atia ukaingirira tondu nyimbo iria makinaga na nyimbo twakiui ni nyimbo mostly cia ibuku ni ciakoragwo ci chorus nicio mainaga riu thaa ici riu no ndungimenya wega tondu no ugitonyire kanitha thiini nigetha riu ukiigua kiria kiragithie na mbere no hindi no mari na guku uguo ni twahotaga kumenya what they entailed uria mekaga ni twamenya na walikuwa chonjo by the muno waja metha gwake Israeli mahura drama mathiete guthii by the way maigakinya haria meguthiaga ndu matiokaga ati makirite aca na tiguthii gutembea ni gutengatengera mahurite nyimbo nyimbo kama imathutha ugacoka ukinuka muci ugakonyorwo tondu uringite mirimo itatu thutha makiina kariga kirio itatu na ndi ukwiritwo atiri thi ugatheithie mutu wa githi itha uma guthia mutu kana uma kugura maguta ma tawa kana wi kindu gutumitwo iria kana kibiriti kindu kia muthemba ucio maima thutha kwanja ta kibiriti kana iria no menye kwanja rieterirwo rirugira baba wanyu cai na ringi ni kwenda mutarenda guthii kuhoya kwa ni iba mwaki kwire ndio nawe wacoka mono unyitete tuba ya tritopu haria uguthia kugira iria wamona amaima thutha warika miri mweyo mutige na ihe ingi mwena ihe iria ingi itatu ugicoka ri ugakora baba wanyu ri ni wagwetereire ngiti-ini no wi hau murorio ekae maurathire kukuma riria mutumire riu ngiti-ini niwe wi hau baba wanyu agwetereire riu nigetha akuonie ngwaci gwikira iwe mwene papaciri tondu riu ri utumire nginya nyue turungi cai utari iria utumire anyue cai utari iria wetereirwo we uthii urehe iria we nawe wathii wakorana na akurino makigoca na haria ukugiraga iria ri ona ti haraihu aca ni migunda itatu nawe wacemania nao bara wona uria mahurite ndarama na uria maraina ri na uria mathiete ri mwena ihe iria ingi ri wariganirwo ona cuba ndunaiga thi aca uthire nayo uthiete mirimo iyo wina cuba ya iria umaimite thutha nawe ona baba wanyu kamenya riu guko ni kuragwo ndiroragwo mu atiakoragwo ndungi aca kahurwo ni nginya cucu wanyu aigua wikire na nginya maya ni mari thi hingo tondu ni uguka uge ukuga ni muma na akurino wakinya muma na akurino ni uthire wakora makiina mauma thutha na wacokera ku ndacokera mihute wakora baba wanyu nake ri wakora ni acenjirie mubuto nigetha arute mucibi akumanyore riu ena turagi suti niwetereire hau eithiete thutha wa kagiti ogotamburukitie makinya kekwire na iria nduri aca iria kuria ukugira ni ukorie ni rithirire ria thira koguo wina cuba theri na hindi iyo ni thinacara na nuthu kana irorete thaa imwe waikia kagiti ukaigua moko makunyita moko mega ngeguteithie ngwire ona yo cuba ukumitiga hau athi cuba rioro wa cuba mucibi ni waretha oro micibi itatu wacoka hurwo iteke ukagwa kiugo lakini uroragirwo iria ni iria riratuma utumirwo
wathi wakora kurino wena wa marumire wathi ene mwacokania na iria ingi ndore iria ndio ne kurino umire thutha ndore iria na nigutukire nigutukire na mugira ikombe ici igire nicio ciuma wikirirwo hau na ni migunda igana itatu handu haba banyuagire iria ri agaikara hau riu akuohetie tondu ni araigua gacira-ini gakwanyu barabara tondu athuri ndio marari atari ta imagine handu na migunda itatu handu hagithie ona makirore niki wikire ti marore niki wikire makagire iria o makiguire ona makiguire akorino na maiguire ndara maikigera hau no matikumenyaga atiriri we bwitikio waku ni muhuthu you don't believe in them oi makorino thutha kangwire instant justice hau hati akoragwo undu ungi aca ni gukanyango mukanyangire ura tari wa kanyango ni muthea waku ugicokia na tondu muthea waku niki ni anegenirie nginya mamu wanyu nginya mamu wanyu na ugicoka agiguikiria mamu wanyu nake agakuhura na muiko ucio ni muiko kunyita ukomete thia koya kuguru na iguru akuhura na guku ona kengwire agirokoria riu mari na ndingi ukaigua kurino makegera hau wacokaga nyumba no kehingira wacoka nyumba no kaiga murango oigua ni maragera hau irio ukumaimite thutha wathie kundu rä nä kilomita cigana no thiä te hakuä kilomita 10 na no å rä coka na nä kilomita 10 agäkorwo kuma taå nä gå thiä rwe sambo nä ikumi na ithathatå harä ithathatå tu wone harä o thiä nä ria ya kä orosop nä kuo thiä te nä kuo rä na no å rä hå ndå ka ũgacoka ũgakora baba wanyu rä å rä a wä ciragia atä nä eciragia piå rä aithä te thutha wa kagä handå agä re iria akwĩthĩire thutha wa ngĩti Auto 54 Getundos a finest. Asante sana atutinde kogo nginya twaigua rwimbo rũrĩa rwĩtagwo manage nĩ magathera manage make Jesu agĩtuĩka nĩ ekũmagĩra no mũndũ agaikaraga akĩrora of course tondũ ndakurire Biblia na yugete wakati like a thief yeah you see now to be prepared a thief will never call you told you a thief will never call you hello sio ni dangere ndio wakimida leo utajua marege ni boga kutoka mahali niko tunakuja kwako thimu sina tiri mwaje mwaiguaga na mundu kwajiria tiriri maundu make no makorwo me bari kurite wega to kurite wega piuri uria mbura thandanaga tigeno riu thikũ ici uraga na itheru gwake niguo kwairwo na nyũmba yake yarĩ ya mabati wanyita nyũmba ici akorwo cia mabati thĩ mĩena ngona mĩena gako yothe nĩ ya mabati igũrũ nĩ mabati nĩ thiminde wanyita wacoka akĩmĩgaya ukamiga haria njoka kinga kindu gitagwo kariko wagicoka riu haha guku thiini nyumba ri kwina sitting no gacoka ukagaya kindu gitagwo room ingi igiri tondu riu gukire na master bedroom ni kaero I'm telling you kuna master bedroom kwa hiyo nyumba ni ukareicete na mahiga meri no kondi ukambatithie na mahiga meri ugacoka ugengira ndirica iria cia nguraini twa nguraini turia tuhuthu wena tutija taicio ajirira tiriri alikuwa na uzoefu wa kulala bila nguo leo ajirira tiriri uramwikirire guoya piuri ndokomakia pio na watumire arahukeri kwari na muici wari nyumba wanyita na muici wari nja na githe ndirica ndigikoragwo hagithaku-ini koguo muici ũrĩa wĩ nyũmba rĩ ndaraurirwo ona ũja ndareka atĩa ndaraurirwo no nĩ meku me bedroom
maingĩrire na maingĩra bedroom. Yes. Ũyũ wĩ njari nĩwe wagucirie mũrĩngĩti. Wanyita heho akĩgucia mũrĩngĩti mũthuri akĩigua atĩrĩrĩ mũrĩngĩti nĩ gũthiĩ ũrathiĩ agĩciria nĩ mũkaĩ akĩigua mũrĩngĩti nĩ eka atĩa nĩ gũthiĩ ũrathiĩ wathiĩ gũthiĩ hĩndĩ ĩyo mbura ĩkambĩte papa yurĩte kura. Yes. Wanyita agĩciria mũndũ ũrĩa thiaga gũkora mũrĩngĩti wathiĩ kũna nĩguo kĩrĩa-rĩ kumbe kwĩna mũndũ nyũmba na ndararia already nĩaingĩrire aingĩrire tene megĩte atĩ ndirica igĩrĩ marutanĩtie ndirica igĩrĩ ũrĩa akaingĩra nake agathiĩ akahingũrĩra rĩu ũrĩa ndirica ĩrĩa ya kĩrĩa ya bedroom akamũhingũrĩra na rĩu ũyũ-rĩ akigwa ndaraigua mũrĩngĩti-rĩ na gũkirĩte kiri na nĩ araigua mũka-rĩ onake mũka nake nĩ mũhumbũrie-rĩ na githĩ tiakĩrigwo mũrĩngĩti wathiĩ kũ na matirĩ thitima agĩciria ahambate ethe toci ahambatire guoko kwa mũici agĩtwo man's best friend ahambatio ahambatio guoko kwa mũici nĩguo ahambatire akĩmũnyitha mũici nake akĩmũhũra rĩu toci na nĩ mũici ũramũmenya nowe ndaramũmenya tondũ amwĩtire ithe wa Wanjikũ Wanjikũ ndũkarie mũno gũtirĩ mũndũ ũngĩkũigua mbura ĩrĩa ĩ nja tweciria twĩũe no wenda mũĩ aca na nĩ tocira makoragwo nao makũmũrĩka ũguo maitho mambaga makora agĩkwĩre irĩcia njĩraga atĩrĩrĩ okorwo in life yes nĩ arĩ ainaina ainainire hĩndĩ ĩyo ainainire hĩndĩ ĩyo rĩu mũthirũkĩra wa toci-rĩ nĩguo onire mũndũ ũrĩa wĩna mũrĩngĩti nja no we arĩ njaga mũtumia wake no arĩ na nguo ĩni amatikoyaga chance ya gwĩkĩra nguo mathiũrũrũkania kũu na ici me wana mũingĩ mũno maire TV na mbura kiuraga ona nĩ agĩkinyire gwĩthi acokire gũthiĩ kũmithio na mburu ndũrai kurĩrwo namenya ũrĩa mamĩkuire magĩthiĩ nayo mũici ndakwĩraga atĩ nĩ aroka mũici nĩ raithi mũno by the way mũtũngane nake egwaku rĩu nyũmba thĩinĩ atonyete aingĩrire tene kwĩ angĩ maingĩraga na master key wanyita kwĩ angĩ maingĩraga na master key mũtumia aici me wana mũingĩ mũno akangĩ twendaga kũraga Zimmerman ndaikaraga kuo kaigĩrĩte mũtumia-rĩ nĩ atumia meguoya naturally mũtumia nĩatigirwo nĩ mũthuri wake nake nĩ mũtumia mũgĩ akamenya atĩrĩrĩ na tondũ nĩarenda kwĩigĩrĩra-rĩ ahinge kĩ mũrango na rĩu mũrango nĩ ũragũikia guoko na kĩrĩa na gũkũ na thĩinĩ ũkahingũra kuburi ĩnakũ na thĩinĩ ũgacoka gambia gĩcũgĩ nyigi kahingũka ũgeka atĩa ũkaingĩra rĩu nake ehingĩire rĩu nyũmba thĩinĩ mũtumia ona eigĩrĩire gĩtĩ-inĩ eigĩrĩire gĩtĩ-inĩ onire aigaga atĩ onire guoko guoka kwaingĩra ũkĩhingũra kuburi na nĩ onire atĩ guoko guti kwa mũrũme no rĩu handũ hau embu-rĩ handũ hau gembu anyithirwo nĩguo yakinya agĩkĩra atĩ agetera katika kudua kudua-inĩ kũu-rĩ mũici akĩhingũra mũrango rĩu fortunate rĩrĩ mũici rĩrĩa matũngenirie maitho ũguo-rĩ mũici no kũnyongo wanyongoire ahũrire 360 nĩ imagine mũtumia ũcio atwĩraga atĩrĩrĩ thutha wa ndagĩka ta ithathatũ-rĩ nĩguo augaga mbu kuma nja kwĩra andũ rĩu no nginya akĩambia agĩcenjie nguo kwĩra andũ gwake kuma na mũici na mũici ũcio nĩtwendaga kũmũraga tondũ nĩacokire gũka ningĩ o mburoti itũ akĩenda kũiya akiugĩrwo mbu rĩu tene akĩoneka tondũ rĩu athire kũhingũra nyũmba nake mwene nyũmba-rĩ agĩkorwo nake nĩ gũka okĩte nonyita akĩmũkorerera ũyũ akiuga mbu twamũtwarire ihenya nginya kũrĩa wa marĩa aikaraga na kũrĩa ndũma-inĩ nĩ kũrĩa ndũma-inĩ nĩguo twendaga kũmũragĩra mũici ndakwĩraga aca rĩu ona tiga nĩ ici amekuoru-rĩ aya barabara aya mĩciĩ-rĩ aya mĩciĩ akũiya nyũmba ũtukũ-rĩ aya amĩciĩ akũiya nyũmba ũtukũ he crop ĩrokĩte ĩrarĩ njũru mũno another crop
iraingiraga yo nao ndiramenya ka ni kika thina urakoragwo wiki moka matonyari ne makiheana rugano ri ukaigwa maiga atiriri kusema ukweli hao watu ni kama waliingia nyumba saa 4:30 ndio waliingia sababu nilikuwa tu nimezima stima nikajiekelea tu kidogo tu. Mimi saa 4:30 ndio nilisikia msichana wa kazi akikuja kuoga kwangu. Akaniambia kuna watu ambao wananiita. Hata sijapata nafasi. Ndio nilisikia wamefuatana na yeye na wamemwekelea kisu. Lakini ile kitu ya maajabu ni ile jaa ilikuwa na hawa watu. Imagine walikula na tena wakapika. Wametoka hapa saa 11, imebakisha dakika 3. Ata ilifika mahali tukaanza kuongea na wao. Sasa tukakuwa ni kama marafiki, tukaanza kupiga story. Kwanza wakaigwa igatiriri. Lakini kila electronic wamebeba hapa. Hata gari wameenda naye, ndio walisonga naye wakabeba vitu zangu. Wamebeba mpaka mattress ya watoto na ile trolley ya ile ya watoto ya kubeba watoto. Hiyo hata hiyo wamebeba. Na pesa ambayo nilikuwa nayo, simu zetu zote wamebeba. Hata wamebeba simu nyingine ambayo ilikuwa toy lakini ni kama hawakujua ni toy. Bae Amerika godi kwa murata kwa marugire kinya nyama ya fridge Ogati kona atatu magoikaretie bedroom meriko na maracoka kuria majoka kuria tiriri kamutaima na vinega kwena biribiri nyumba eno gropu yo etarauma nyumba na yenya acio matiraima nyumba na iguru mati no kaigwa moka matina hati mundu kou acha mo okira meka ne nguo ni makua iratu kindu giothe kingikuika na ngari ni makua mathi nakio wacho kaigwa maiga atiri ukaigwa murumu ene nyumba iga. Lakini mimi tu nimewasia Mungu kwa sababu wezi jua sasa hata vitu zingine tu ni za kushtua. Sati yangu mzee sasa ni zile mzee wanabeba za kufanyia nini? Walipata kama nimehang sugura pale. Ambaye tu tulikuwa tumechinja hiyo siku tulikuwa tunangoja tumukule hii siku nyingine. Alibeba. Wakabeba mpaka hiyo sugura. Gatropu karaokete na nikathie tete riu. Tu kuingira makareka mabati. Makaingira bedroom. Tonya wa ukora. Ako wera bore bia we. Ikarathi. Na thimu ro ikare thiu thire na thina nawe. Uguci ciothe iria iri bengi. Na maba ukuhura he ithatu. Cia gukuguoyoia. Na ura wina tarimbo akaba utiringa mbaru. Au tiringa mbaru etha ororoe ugakiororoa wakigucia ciuma bengi ukimaikagiria mama nake akagucia kiria nakio makiuragia kana kwina andu angi meku oko kwina andu angi kana kwina thimu makorura makaperuci magakua kwi angi makuite nginya yellow fever kamuthuri murata wakwa kandira itawe yellow fever era neza bodo ugethie ja ugethie ja maguire nginyayo acokire kumietha akimiaga maguire maigua nginya yellow fever yako na ari ya miaka 10 na miaka 5 maroka magakua electronics magathie riu thiko ukaigua nginya documents ukarigwo magua documents ciake taro ukigua taito cia mundu cia migundo ngekete nacio gutire na nigundo ngithio cenjete tondu wina taito ya mundu ndungithio cenji ndwe wakua kuma hau ndagika oneka ugicikua ci taito cia kwa muthi ndwe the following day ndathi gwikira kaviti migundo yakwa na report na uragithie nginya na OB kwa registrar migundo ngekirwo kaviti taito icio ugendigetha wambirie process yakwa wewe ngijeru no ni akua ni athie nacio acoka akua nginya maratathi maku ma thukuru ma certificate na diploma na madigiri awathie nacio wanazinyitete uguo kwa hivyo hata umesoma hivyo na umesoma uko na digiri hii kama lazima tubebe hii pale rifaroli inaweza pata kazi ara guthi kumenya uria mekweheria ritwa riu ria kumendie na ritwa riki mekwendia
ugakira muici ri muici wa nyumba ri tondu wa nyumba ndakwiraga ri ona abara ndwi matikuhuragira riboti no wa nyumba ndangikwira no wa nyumba niekiraga mundu guoya no nginya mbe akwenderie guoya nigetha magika operation yao magika meke wi mundu ina guoya muingi muno no gathuri ka banana njiguaga kahurite meici 3 yothe ikio nyumba gwake moya ucio nĩ moru era kono kubathire magikorwo uria marathi gukorena ni license gun holder yes na matioi andu amenya waigua mugago kuku tondu araigua muiretu wa wira yuka kuringaringa murango karigwo akimenya oro rimwe ona kara ni riu recently kana miaka iri merigite guthii kwina function kwa mundu andu magithie kuma makiingirania uria andu meranaga ni thaa 5 riu ndwikare ni kuinuka tene yaka ni thaa 5 riu mundu andu mambiririe kuma andu makiuma uguo matonyaririe na andu kama kimenyaga na mokite na kiria ni mokite na wao maiguire ngi ta thate ya rira iguru ta thate kana ni kono ekono ndagithie ndi waikara uguo geciria guthie kuiyoro uguo cia nyumba ri anyumba na guku ukoraga muici by the way nginya no umake ndui tene kuranga guku gakwa atiriri nyumba ira uikaraga ri ugakora ona mburi ni cikaraga ku mburi cikaraga ku mburi cingiranagia na inyue nyumba he kiria he kiugo gicego kia mburi ki thiini wa nyumba koguo ni muciguaga wanyita gukaura inyue mukeigirira mburi ukaira mugera mukona ikinya rigana ria kaini mukageria kurumanirira nario mugona muthina mea kuria ria thii na mburi ni ngue mburi ta icio ithatu gutire ni ithire na irutirwo nyumba na hindi io ni kwenja kwanja nyumba icio cia ndoro ndui nyumba ya ndoro mundu okaga na mai na kiria na kirai waura uguo ndui ngiiguo ukiruta ni ngiumeri thui ogana mai ndoro kana mai buriga kuo mburi na no nĩ ciakorwo irĩ njega mũno mbũri icio tondũ nĩcio ciambaga kũmwĩra nyũmba kwĩna thuraku mbũri nĩ ciaragia kwaingĩra nyũmba nĩ ciaingĩra thuraku ona kwĩna ndĩnja mbũri nĩ ciaragia ciambĩrĩria kwania nĩguo nĩ ciambĩrĩria kwania no nĩ kabura nako gakiurĩte wega rĩ kogĩkĩigua na nyũmba nĩ ya mabati na mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ kĩngĩ okire kũiya we no mbũri okire kũiya mbũri agoka na kindu gitagwo tarimbo akarukia mbito icio na ndoro akaruta agacoka magathie na mburi ta 3 kana mburi ta 4 na ni raithi muno umiri o hau kiria broti ni raithi thiaga kuraihu yari andu agari raithi ogue kilo yayo no haruruke biu by the way the other mathiete riu naguo ici ndwe ni ugithiete utwikite advanced watwika high tech riu ati mundu na nake ndarenda kuruta riu wira ucio munene onacio akuia riu micio na thiku ici matigaga guthie na ngari tondu mamenyaga ngari nacio ni ciatwikire cia gutrack kana riu macitigaga by the way agakorwo hihi mena yao magukite nayo ni na indo ciaku electronic magakua na cuka waku woriri kama ciekere nduve-ini TV microwave laptop cirekirwo nduve-ini gacoke gakunjwo wega kaigirirwo ciande acio angĩ nao nĩ atũthimũ mĩhuko na ndũĩ na gũtransfer mbia mbeca magacomoka magathiĩ kĩndũ ta mita 200 makaingĩra matakaya-inĩ ũngĩkĩmona rĩngĩ no mũndũ agũkorete gwaku rĩrĩ mũndũ ũcio nĩageretie nĩageretie ona nyũmba iria irakwo thikũ ici rĩ mũno ũkorete o rĩrĩ ende wakorwo kwanja warota acoka ũkaigua kĩringaringũ na ũkorotete mwĩna ruto wĩna ka proposal ũkũmũnengagĩrĩria ukwira andu a mbica mahũre mbica ũmũgeithĩtie harĩa nja mũrango-inĩ harĩa andũ mahũragĩrwo mbica wĩ hau harĩa kĩrĩa
State House ja ukimurega guoko indo na mundu nyumba gwaku atosi eoriri ti kundu kungi aza eoriri tonyete nginya bedroom yes either ingereire ndirica kana ngirira kuria kungi tondu mathikagirira kiria most maikagirira ndirica ya riko ndirica riko no mathonyagira no ucio akuingira ndirica riko ni hinya muno agiuka gwaku riri acio menda makaingira nigetha magathie sitting makaruta riu TV na makauma ona ndumenyaga ukarocini akaikũrũka rũcinĩ aya kaĩ mũtigĩra mũrango ũyũ mũhingũre tondũ umaga tene kũndũ kũngĩ ndĩronete ndini brotiri kũndũ ndĩronete mahũrĩte makinya mena ndoro kũu igũrũ makinya mena ndoro atika meithikiri ya ciana kũu nja tũmĩkoraga magoka magakua na iraĩ ndũcikoraga ndũtigĩre mũthuri augire security ĩmwe njega biũ kwamba kũmĩkicio nona ngatha ici andũ makaga mũndũ acĩkia gwako gamĩtiga nja nĩ njũru mũno ĩyo nĩ njũru mũno ĩyo nĩyo ĩteithagĩrĩria mũno 50% arĩ mĩici ĩrĩa ĩingagĩra mĩciĩ ũthiaga nayo makamahũthĩra nĩ ũndũ wa kwambata rũgiri mambataga rũgiri nao makagwa mwena ũrĩa ũngĩ na nĩ anake ethĩ ti atĩ nĩ anake akũrũ aca nĩ anake ethĩ matekwenda kũruta wĩra mũnake akiraga akona we TV ĩyo ti kũgũra wagũrire ona waiyĩte kwĩ mũndũ ũngĩ nao maingĩra makora mũndũ na mũcinga magathiĩ ũkaigua mwanake arahũrirwo mũcinga kwa mũndũ aciari ake makaugaga atĩ mũndũ ũcio ti ndararĩ mũici Ngai nĩ atũteithie. Anda ciana ciambia kiviru iraviru aria ngiri by the way kaune kala kiu kakiri kala kaiga gogo imagine na kufeel tu nani na kufeel tu sana. Yes, watoto walianza hiyo lini wana kufiliana. I'm telling you. Oh yes, mambo namna gani niko fete. Oh yes, ina kauru na kanini ndo cio ni mwega. Yes, ndo cio ni mwega umuthiri ni undu tu unginyireire wa ntonya thiini wa mutwe wakwa ni turaragia uhoro wa the other day ni turaragia uhoro wa uria Kristo athie witagwa atia athie kwihinga ri tondu ni hingire 40 days nditiguo. Yes, na Biblia yuga wega muno ni roho wa Ngai wa muoire akimuruta kuria Jordan akimutwara kuria athire kwihingira wanyita na ungirona ri ni hari na test ta ithatu iria mucukani nake amugereirie magerio wa mbere ni amwirire acenjie mahiga matuike ki mugate wa keri agicoka akimutwara handu kirima iguru handu iguru akimuonia mothamaki make wanyita wa gatatu agicoka akimwira atiriri akimutwara hekaru iguru akimwira egũithie thi tondu ni kwandike ni mucukani ni ikirikaniro giothe ona mwĩrie tondu ni kwandikitwo wanyita he knows he quoted the Bible ni kwandikitwo wanyita ati ndakareka nginya kuguru gwaku wike atia kunike wanyita rĩu eke ndũgwĩciragia ũmũthĩ ndĩa tũraragia ũhoro ũcio na nĩ ũhoro njiguire ta ingĩenda kũrikĩra ũhoro waguo na ndinahota kwĩka atĩrĩrĩ kũ-research ũrĩa kwagĩrĩire no mucukani aroya Kristo we mwene ri wanyita umenye turari uhoro wa riri turari uhoro wa utatu mutheru uria tugaga na ndi njui ni witikitie ati ndi kuri Ngai ithe Ngai mwana na Ngai roho mutheru nditiguo riu ha turari uhoro wa riri wa mucukani mena Jesu we mwene na kirikano Ngai ati akicoka akimuoya so Kristo riu ni heanite ni oywo ni mucukani atwarwo handu iguru atugiru amwira atiriri nuona riu kuria guothe na mothamaki maria mothe no matuike maku unginyinamirira unginduriria iru wanyita akira ngori atiriri kai mucukani ka undu uyu tutoi izo nduriri aragaya indo ciao cia Ngai we tabiurie aragaya indo ciao no we can open the Bible aragaya indo cia Ngai ndiriri aragaya indo. That's the question iria ndirageria kwiyuria nginya umuthi uyu na ni thiini wa riri keguo ni
nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa I think it is in Luke Luka around kĩndũ ta 4 ũguo rĩ ndeto ĩkoragwo ĩ hau yugaga atĩrĩrĩ ũngĩthoma kuma ngwĩcia thake tũthome kuma hau inya ĩrauga atĩrĩrĩ tũthome kuma reke tũthome kuma 4 yugaga atĩrĩrĩ atĩ nake Jesu akiuma kũu Jorodani aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru agĩtwarwo nĩ Roho werũ-inĩ no aigua akiuma Jorodani aiyũrĩtwo nĩ Roho Roho nake akĩmũtwara werũ-inĩ aikare kũu matukũ 40 akĩgeragio nĩ mũcukani koguo purpose yarĩ kũgerio koguo ona agĩthiĩ werũ-inĩ nĩ amenyaga athiĩ gwĩka atĩa ĩtogũikara tu togũikara aikare kũu matukũ 40 akĩgeragio nĩ mũcukani na matukũ macio ndarĩaga kĩndũ onakĩ namo mathira akĩhũta nake mũcukani akĩmwĩra atĩrĩ ongorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai ĩra ihiga rĩrĩ rĩtuĩke mũgate nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩ ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo ningĩ agĩcoka akĩmũtwara no aigua ũnyite ningĩ agĩcoka akĩmũtwara kĩrĩma igũrũ akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ o kahinda kanini ma a very short time koguo ndendire Jesu arikire wega aca nduko ndamonagia kũndũ kwĩna mĩatũka kana kũmbũ amonagia maũndũ mega mothamaki ono wandaraini o kahinda kanini ma mata marĩa ma kĩrabu kahinda kanini that time anyita nake mũcukani na okay ningĩ agĩcoka akĩmũtwara kĩrĩma igũrũ akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ o kahinda kanini ma nake mũcukani agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ wathani wa gwatha kũu guothe nĩ ngũkũhe araheane tau that's my question ũũ nĩ mũcukani arera God the Son kaithe thĩinĩ ũkoragwo no haha rĩu reke tũmwĩte rĩrĩ Jesu mwana wa Ngai Jesu mwana wa Ngai God the Son God the Son no nĩ Jesu Jesus the Son of God si God the Son no whatever Jesus the Son of God Jesus the Son of God no thĩinĩ wa ũkamilifu wa ũrĩa twĩtaga the Holy Trinity rĩ nwanyita the Holy Trinity nĩ Jesus God the Son nwanyita rĩu nĩwe ũcio ũrarĩrio no korwo gwĩta indo ikoragwo na kamũndũ kau Saitani atirĩ kĩndũ gĩako mũthuri karageria rĩrĩ kana Jesu rĩ thutha wa ndukũ ici 40 ehinga rĩ thikĩrĩria nĩngwenda ũnyite haha no menye haha harauga atĩrĩrĩ ningĩ agĩcoka akĩmũtwara kĩrĩma igũrũ akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ o kahinda kanini ma Wao ndendaga discussion. Ndarenda handũ Jesu angĩmũria kĩũria mũria atĩrĩrĩ. Nĩ tondũ mũndũ angĩũka kwĩra atĩrĩrĩ. Garira nĩ yakwa, nera nĩ yakwa, onera nĩ yakwa, onera yakwa nĩ yakwa. Nĩ tũthiĩ rĩu. Yes. Koguo ndarenda rĩrĩ kĩũria kĩa rĩrĩ no ngari ĩyo wanyonia nĩ yaku rĩ ndirakĩonete aca nĩ ya Paũlũ no aigua rĩa raiga atĩ wathani wa gwathaga kũu guothe nĩ ngũkũhe ona mwago wakuo. Expound now. Yes. Ate ndĩrakũhe wathani na kĩ na ikeno ciakuo mwago ni akĩrĩ ikeno ma babes nyamũ nĩ ithambio na ihagwo maguta. Italia na kwa Jesu mame. Nikija kamunyweso. Nigetha wokage. No igwa kwa ihinda inini. Nigetha rĩrĩ ndakamuria atĩrĩrĩ no indo ici ũrahe rĩ karĩ ciao ithe ti cia baba. Atĩrĩrĩ. Ithe ti cia ithe witũ indo ici ũrahe. No tamba kũnjĩria atĩrĩrĩ basi. Rĩu niĩ ndĩta Simon niĩ ndĩkĩrĩ tau. Agĩkorwo Saitani nĩ aroya mwana wa Ngai akamwĩrĩra indo cia ithe. Akamwĩrĩra indo cia ithe. Na wewe Saitani egũkorwo ona ti cia kĩndũ kĩa mũndũ ũngĩ tu. Wambe menye atĩrĩrĩ ndaramũhe wathani tu aca peke yake. Nwanyita ti wathani peke yake aramũhe haha. Aca aramũhe wathani na mĩago na mwago. Nwanyita kũinagĩrwo nĩ Samido Jose Gatutura oithaka wa Jeni ĩyo nĩyo mĩago na nĩwe mũnene itũra rĩu. Exactly. Yes. Na Mũigai wa Njoroge. Yes. No korwo wĩ hau uko sawa mĩago yakuo.
Kristo ndaraheo tu atio wathani nä akwenda we andå arä a moä horo matwä re wega ndigakorwo nyamå no nä nyunane na tå tiå Saitani ndarä kä ndå gä ake kouga ndarä kä ndå gä ake ndakorwo e kanyamå nä kä å raigua arahanyå kia ndeto ä yo o guo uga atä rä rä no njå ke ngwä re atä rä rä ngari ä yo neyo nerä a rä icio nä ngari ciakwa nä tå thiä oyathikä rä rio å rä a arauga confidence ĩno ĩna caitani rĩ ndagĩrĩire kuoya oro ũguo no rĩ ũrenda kũmenya confidence ĩno nĩ nene mũno atĩrĩrĩ ona kona ũkĩkwaria ũhoro wa mabiũ rĩ ta rĩu ũngĩũka gwakwa rĩ ũnjĩre atĩ nĩ ũkũhe nyina wa mbũrũ rĩ ũbataire kwĩyũria atĩrĩrĩ karĩ atĩ ũngĩkũhe ũĩ we no no igua ndakwĩra narua ndinareka ũnjũrie kĩũria kĩũria kĩu kĩenda kwĩyũria rĩ thikĩrĩria nĩ gũcoka rĩu haha thikĩrĩria ũthikĩrĩrie atĩ ndaratwarithia ũhoro ũrĩa haha ta thikĩrĩria atĩ wathani wothe wagwathaga kũu guothe nĩ ngũkũhe na ngũhe mwago wakuo agacoka akaiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ kũheo nĩ hetwo niĩ na mũndũ o ũrĩa ingĩenda kũhe ndamũhe no amũhete rĩu ũragĩcoka ũkiuge atĩa rĩu we aca reke ngũthomere handũ hau wega rĩu he hothe nĩgetha ũnyite nĩgetha ona wainũka ũmũthĩ rĩ ũinũke direct mwenye Saitani agĩkorwo ahe Jesũ indo cia ithe ũinũke direct athikĩrĩria haha nĩ kwenda nginya nĩ gwetha JJ tondũ nĩ twaguo kũ expound handũ haha we ĩno nĩ theology ng'ima haha ti ithako haha tirĩ itherũ mũthuri ta thikĩrĩria ũyũ nĩ mũcukani ataima Jesũ no purpose ya Jesũ gũthiĩ werũ-inĩ rĩ Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ atwarĩtwo kũu nĩgetha akagerio wanyita roho wambe ũmenye atwarwo nĩ roho haya reke tũthiĩ wega haha hena Ngai ithe haha hena Ngai mũriũ haha hena Ngai roho wanyita as we are speaking arĩa me gũkũ thĩ rĩu rĩ nĩ Ngai roho na mũriũ wanyita roho rĩ ndiũĩ erwo nũ tondũ no nginya akorwo he marũa maumire akĩrwo atware Jesũ the son werũ-inĩ athiĩ akagerio nginya ũkarigwo athiĩ akehinge thikũ 40 akĩgeragio kaĩ Ngai ithe akoragwo nake ahana atĩa tondũ rĩ arekeria mũriũ na agacoka akaheherera roho nĩ roho arera mume thutha aiyũrĩtwo nĩ roho mũtheru agĩtwarwo nĩ roho werũ-inĩ naigua nĩ roho wamũtwara aikare kũu matukũ 40 akĩgeragio nĩ mũcukani rĩu tũthiĩ harĩa ningĩ agĩcoka akĩmũtwara kĩrĩma igũrũ akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ o kahinda kanini ma nake mũcukani agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ wathani wa gwathaga kũu guothe nĩ ngũkũhe ona mwago wakuo nĩ ũndũ nĩ kũheo niĩ hetwo atĩ nĩ ũndũ kũheo nĩ hetwo niĩ na mũndũ o ũrĩa ingĩenda kũhe ndamũhe nĩ ũndũ ũcio rĩ thikĩrĩria nĩ ũndũ ũcio rĩ ũngĩtĩkĩra kũndũrĩria andu o haha ndĩ ũhoe ũcio wothe nĩ ũgũtuĩka waku rĩu tũtirabatara ũhoro wa Jesũ ũrĩa kũmũcokeria twenda kũndirũ na kamũndũ gaka nĩ wega hũmũka ĩyũranie na gĩkonya wa thoko ya Kayole matũcokerie na arĩa angĩ nakuo nĩkuo ndakwĩra atĩrĩrĩ Ngai ndũĩ nĩ arera na mũthako ũrĩa ũrathiĩ na mũcukani nĩ ũndũ wa kũmenya indo ici ti ciake tondũ arauga nĩ kũhe nĩ kuga ndũĩ no njuge atĩrĩrĩ ndũĩ he maũndũ ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ he maũndũ ũngĩka katonyuĩte bangi no wĩ nomo rĩ we nũĩ ndũngĩka ta rĩu rĩ no ũnjĩre ta rĩu tũikarĩte haha ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ haha mĩtambo-inĩ tũhingũre njĩra atĩ no menye gũkũ ti gwa Kameme ngomba kũhoria njĩkĩre rwĩmbo tũthiĩ kwĩ Mwangi ũgacokere ndeto ĩrĩkũ ndeto ĩyo rĩu haha twĩna mũcukani na ũrĩa ena Ngetimuthe kana Elija kana Kata kana Saimo nĩ mwana wa Ngai ena mwana wa Ngai ũrĩa warĩ kuo thĩ kĩũmbwo nĩwanyita ũrĩa warĩ kĩ kuo kũringana na John arĩ kuo thĩ kĩũmbwo ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ rĩu we gwĩtiria mũcukani we ũngĩkorwo wĩtakĩ ta thikĩrĩria
Ona kamoela kamori ura uri na udu. Nikereria ngoyoro ndirakohe. Oyo nĩ mũrũ wa Ngai. Wanyita? Yes. Gwatuĩka atwarwo kũu nĩ roho athiage atĩa? Athiĩ akagerio. Nĩ tiguo? Akĩhingaga ndukũ 40. Ciathira-rĩ nĩ mũhũtu. Caitani ũkamwĩra atĩrĩ the easiest of all. Yes. We nĩ njũĩ kũhũta kũrĩa ũhũtĩte. Arora kĩrĩa atuĩke atĩa? Mahiga maya matuĩke mũgate tũrĩe. Ona niĩ ngũrũmĩra o hau. Ona niĩ ndĩ kana. Yes. Wanyita? Ngũrũmĩra. Akĩmwĩra to mũgate ũngĩtũria mũndũ muoyo. Oh yes. Kuma hau amuoya. Amũtwara handũ gacumbari. Handũ kĩrĩma igũrũ. Amwĩra nĩwona rĩu kũrĩa. Yes. Nĩwona mũico ũrĩa? Harĩa nĩ ndio wakĩte. Na nĩwona mwena ũrĩa? Ĩrĩa nĩ State House. Nwanyita? Yes. Na rĩu kũu guothe-rĩ ngũkũnengera gũtuĩke gwaku. We nĩwe ũrĩathaga. Na mĩago ĩrĩa ĩkoragwo kũu. Kwanja mwena ũrĩa by the way ũkĩgera mwena ũrĩa wa Kamakis. He bypass ũkoragwo agerete hau. Kũu ndũkauma. Mwena ũyũ nĩ irabu. Mwena ũyũ nĩ irabu kũu ndũkaima. Ndĩrakũnengera nginya mĩago ya kũu. Wanyita? Yes. Acoka akamwĩra atĩrĩrĩ rĩu ũngĩcoka mwena ũyũ. Wanyita? Ũũ nĩguo wĩtagwo mwena wa Valley Road. Wanyita? Yes. Corruption yothe yaima taũni ĩgeraga mwena ũyũ. Mwena ũcio ũrĩa mararia rĩu hau. Wanyita? Na kũu guothe nĩwe ndĩranengera. Kũu guothe nĩwe ndĩranengera. Ngũnengere ma babes makoragwo rĩu me kũu. Yes. Makoragwo me sawa. Mawanga. Wanyita? Macio rĩu nĩwe ũrĩkoragwo wĩ control. Yamo. Yes. Wanyita? Aicoka ngĩmwĩra atĩ na tondũ atarĩ na ndauti ũmenye kũu niĩ guothe ngoragwo ndĩ mũhe. Na ndĩna hinya na nĩhetwo nginya ũhoti wa gwĩka ũguo wa gũkũhe. No nĩ wega tũngĩathoma tiguĩka Jesũ nĩ akanire. Kana mũthikĩrĩrie thome tiguĩka Jesũ nĩ akanire. Reke tũthome tũigue atĩrĩrĩ. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ we tiga wana indo icio ciothe ũranjĩrĩra kaitũ wĩna baba. Atĩrĩrĩ andũ arĩa me gũkũ bũrũri ũyũ ona gĩkũyũ-inĩ gitũ kaĩ mahenagia atĩa mũthuri. Atĩrĩrĩ ũguo mũndũ agĩkwĩra atĩ ndĩrakonirwo handũ hana. Karete mũndũ ti mũndũ mũkio ka gũkwĩra indo iria ciothe nacio nĩ ciake. No kaĩ ũkonaga mũndũ ũĩ. Ithe ndũ ũngĩkorwo we nayo ũngĩtuĩka ignorant rĩ. Ndũkonaga mũndũ ũĩ. Ũngĩtuĩka ignorant ithe ndũraigua nginya nĩ karamũhenia atĩ nĩhetwo ũhoti wa kũheana. Ti gatirahenania no ko karĩ kahe. No ko karĩ kahe. Na wawe kaiga atĩrĩrĩ no igua erwo atĩ ũngĩtĩkĩra kũndũrĩria ndu o haha ndĩ ũhoe ũcio wothe nĩ ũgũtuĩka waku. Nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩ turagĩriai mwathani Ngai waku ndu ũmũhoyage kana turagĩria mwathani Ngai waku ndu ũmũhoyage no mũtungate owe wiki. Wanyita? Ndanakana. Kahatirĩ bata gũtinda ũkĩagio withaburu. Garakĩmenya indo nĩ cia ithe. Haha ũraigua nginya gatiraheo chance rĩ. No haha nĩho ngĩũria atĩrĩrĩ kĩũria rĩu ningĩ nĩ atĩrĩrĩ kahereirwo kũ? No nĩ Ngai akĩrĩ maheni rĩu tikakara rĩu karagũtha Jesũ tondũ karamenya rĩu already nĩ mũndũ mũhũtu. Rĩu nĩ ithe wa Bridget ngĩrĩu. Gatarĩ karagũtha Jesũ gĩkĩ kĩrĩu. Karamenya ikarĩte thikũ 40 atarĩte kĩndũ. Ingĩkĩhota ũngĩgĩcugĩrĩra kĩgoti-inĩ kĩu kĩa mũcukani. Nĩ wanginya kũrĩa ũkoria Ngai na reke ngũrie awa. Indo ici aheana. Indo ici aheana Jesũ araga ithuĩ nĩ tuoire. Mothamaki tũtionire no mĩago nĩ tuonire. Mothamaki tũtiamonia no mĩago rĩ. Ithuĩ twegwataire igana kwa igana na ndĩarĩ mĩũru we. Na bypass gũtiarĩ kũru. Kwarĩ na ma Airbnb. Oithĩte igoti-inĩ rĩa mũcukani. Mahĩtia nĩ marĩkũ nakuotaga atĩ we nĩwe wamũhete na ũkamũhe ũhoti wa gũtũhe indo icio na tondũ na Kristo akĩrega rĩ tũngĩagĩ ndatwĩrire ithuĩ tũrege ithuĩ twana moyo kũu nginya ciende wega na tũkĩona ikĩhakwo maguta mbaire na igĩthambio twaroragĩra ũguo ona Kristo nĩ akĩregire rĩ ithuĩ nĩ tuoyoire mothamaki nĩ maoirwo nĩ andũ angĩ marĩ na mbia gũtũkĩra mothamaki tũtioire ithuĩ mĩago igana kwa igana kwa igana hau thutha
ne whole theology uthio thomithio hote ku understand umenye gwathiĩte atĩ nĩgetha gũtuĩke Jesu caitani gakinya kuga atĩ no nĩkahetwo ũhoti wa gwĩka ũguo thiũria pastor wa kwanyu ũrĩa rĩrĩmbũkaga nyitĩte gũtũ kũmwe agĩthiũrũrũkaga ũguo ũmũrie kana nĩ areigua hau kwĩra ndareigua hau akwĩra irĩkanĩro nĩ ciũkĩte nyingĩ manze umegũthomaga tikĩrĩkanĩro no aka kĩrĩa gĩa thimũ Ngai atũteithie